Thutha wa gucera wabici-inĩ cia Ministry ya ugima wa mwĩrĩ kwa makiria ma maita 10, atungati aya a arwaru nĩ makaire thirikari kumaririkana na kumandĩka wĩra wa gũtũra. Ati kuma mwaka wa 2022 rĩrĩa Global Fund yakorirwo ĩkĩehera nĩ makorirwo makĩandĩkanĩra na thirikari nene korwo ĩkĩoya andũ aya na mekĩre permanent and pensionable. No handũ ha meke ũguo makorirwo makĩoya arĩa me Ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ na arĩa me thĩinĩ wa thirikari cia kaunti magĩtigwo nja. After serving this country and this country utilizing their youth, they are being thrown out of the window with no any appreciation. Atungati aya arĩa nĩ 91 arĩa maumĩte kaunti-inĩ 31 maugĩte mĩhango yao ya o mũthenya nĩ ĩrũgamĩte kuona matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 16 rĩu. Are requesting that we get paid our 16 months salary with immediate effects because it is long overdue. Secondly, we are requesting and we are demanding to be given permanent and pensionable employment. Oho maugĩte nĩ maragerera maũndũ maritũ kuona nginya kũrĩ makuĩte kumana na kũritũhĩrwo nĩ ũingĩ wa meciria, rĩu makĩũria thirikari kũmaunĩra ritho rĩa tha. Tuona mathĩna maingĩ mũno, ona mathĩna ma gũkorwo makĩgĩa mathĩna ma hakiri, na mwaka ũcio mũhetũku mweri wena nĩ tuonire ũmwe wao akĩhota gũkorwo akĩĩhita na akĩũraga mwana wake nĩ ũndũ wa mathĩna macio. Maugĩte wona thirikari yaga kũmahingĩria makaya mao megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana o mũthenya wa gatatũ o kiumia nginyagia rĩrĩa makaya mao makaiguĩka. We are not going to tire. Every Wednesday we need to be here representing the nation, the jeopardized people. We need to look for money from somewhere. There are people who are not being paid. So we need to get those people paid. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.